Yetaire muhorere njarie. Mwathani agocwa. Arahano ku mwathani agocwa. Andu aria aguku mwathani agocwa. Andu aria mokire ni undu wa thoni guka kurehe mundu gwitwo Njuguna mwathani agocwa. Andu aria monire andu magiuka matikumenya kuria marathie mona mamarumirire mwathani agocwa. Ni no kumucokeria ngatho ni undu oguo murehire murata wakwa witagwo Njuguna na makiria muno ni mundu ni amba kuga ritwa ithe tiguo nie njetagwo ke thengi muno ndagitari Gacanja urauga kihi no Ngai akurathime ndirakuona wega muno wauga kihi ngororete uguo ndaritage mugima akanjikia ritho akauga kihi ngororete uguo akauga kihi ha ngororete haha uguo acoka ngorauga kihi na tondu ni ndagitari ri na noe warutaga wera ucio ri kariki watigirie we niki we ndwiarie we mone aragio ria kuri ndungi ndwarithie uguo we mbere ya andu no arekirie hakiri hega muhaikara hedi kega nyautire wira mwega ni gutigirira maundu makiri sawa sawa. Undu ucio ngi ni kuga ndire na undu no wendo no amagegania ndigwiciragia muthiru gwitwo Njuguna na ndie kwao niku niguo tuke guku hi no ina idea kuria umite Reverend Kamori ni niku kwa Njuguna gatundu gatei Kiambu na guko kaga maguru ito ndakire na gakari hindi yo agoka akehitha ha kahwa-ini ehitha haria kahwa-ini Njuguna agiuka guku andu mathokire rio bana ria tene tirio ria riu ndio gutia kire thimu riu Njuguna theca kahwa-ini kariku nake madam we haria ithira kire haria uguo riu Njuguna toni akumenyeka mundu mamanjirie tene ahorete kahwa-ini ngui kahituka ng'ombe ikahituka na muthuri ungi muthurungi agoka atugugite hindu gutigiria mairia atugugite ageciria rugame akarugamira Njuguna ehithite Njuguna thugumirwo ma thugumira ndangiaria thugumira mwanake Njuguna akoya kahiga agaikia niguo ngaro yume nirakeigua iraigua riri o haria Njuguna ari gweta wa Mulambes nake akawa munyose na akaumira undu ucio ngi ndikire na undu no makiria muno ni njokagaria Ngai ngatho tondu mundu wa kanitha na makiria muno ngoro yakwa ni ta honoku koguo ni njokagia ngatho ni undu uhoro ucio maundu maria ni wona ngikatuni ta ndi muhonoku koguo ni njokagia Ngai ngatho muno ni ukorwo nginyete handu hau na ni nderwo kuri andu moka mataraigua ria turaria kuna wengine mekwenda githweri Njuguna na arataingi muno na tukano tukimaria na githuri. Kwa hivyo wale ambao hawasikii hiyo tukete ni udhoni wa Njuguna na ni turacokia ngatho aria mataraigua kiria ngadaugua ngorio ngugite tumekuja juu ya uzoni wa Njuguna na tunawashukuru sana wale ambao hawaelewi wale mataraigua ginya githungu we mekwenda githungu we have come Njuguna from girlfriend now wife and bringing something of the garbage ni kiara yo ndwara matarake igua kiria ni kiara tuna jaruo nyingi muno ang'eng mathik dik kampio Njuguna mundu ku makinyitana nikio tuoka guku
nĩ ũndũ wa mera iria cigũkũ tũramũcokeria ngatho. Tiĩ kana nĩ okire na gũkũ tũraria ũhoro wake tarĩu ndangiumĩra haha ndũĩ nĩ mũtongoria nĩ wĩra arutĩte ndiĩkaga gwake nĩ gũikarĩka wiki ĩno aracĩtie nake mũkarĩ kwĩ mũndũ ũtekũmenya itũra igima thĩka yothe gũcoka ũguo ndĩmũrarĩthia arĩrumanaga nginya barabara nginya ngĩrũndi ũrandora atĩ na ndĩmũracĩrie gũgũthũka nĩ gũgũthũka angĩkorwo kwĩna waria megũkũ athiri hacagĩtaga tũthĩa thithiraga tũrobatika thabatara njũgũ naku wena mwaria matatũ-inĩ wahota gwĩciria marĩtie maũndũ maingĩ mwarie haha rũngĩmeha mariganĩtie me matatũ-inĩ nĩ nyumo matatũ-inĩ kaigua marĩte story no wĩcirie marĩtie maũndũ maingĩ matikorwo marĩtie maũndũ maingĩ mwaria ũngĩigua orio ũrĩa ũngĩ me matatũ-inĩ hathiri uthikite hivi batakatabuthuthe ĩtha batakatĩrobatakĩtie rabu bakwatakabatikiria katia hathiri obatakĩtithia hĩndĩ ĩyo aramũria atĩrĩrĩ warĩhio atĩa mwendete kameme tucemanie mũthenya wa Jumatatu kuma thaa 4 nginya thaa 7 tucoke tucemanie hwaĩ-inĩ njũng'ũ-inĩ ya Mũthee Kĩhenjo Kameme TV kwanjĩria thaa 2 nginya thaa 2:30. Bwana asifiwe. Thank you very much. Kariti ule Kĩhenjo rũĩ rwega rĩu njina Kĩhenjo tondũ akoragwo na ciana 5 auga niĩ ngoragwo na ciana 4 na kangĩ kamwe